na para guthambio we ati uhito who are you para guthambio eno Daudi aroririo gwa kiuria kai mundu kari kioki wasa daroria mundu niki aroria niki oki Saimo ingirora kuria ndutitwo ni Ngai ri niguo ningiraga uguo ndiikangarira ugaita maithori ngarira biu ta mwana na tigo kiga niguo na ndire ndatembaũ rede toraga mbere ya Ngai Ngai gwatu no ndimucokerie ngatho no njaga maundu maingi makumwira no kuria ndutite niguo ni njiguaga wega ndaciarwo ona ndiwe kuria thigira wakwa ri tondu hau ndire na wira such that ginya birthday yakwa ndiratoire ndimiui ni nie nda fixire ndeheire birthday tondu ndire mukigu mutumia ucio na mamida kana kinya cukuru mamu wanyu tondu akinyite cukuru agakonsidura makaura nguo onie mwarimu Githurai tondu wa kunjoya na chigo ingindi twe guciara tikomia ndi ukamenya guciara tikomia na ngirutirwo magongona macio akinjagararaga njikarite thi eno yo nawe winui nduri hindi ungithie kwa mundu mugwa kurogwo wina no riwe watwaro ni cucu wanyu wa gutwara ndiwe wandutiria ri maundu macio na through intimidation ndui riu ni witchcraft ire raruta wira nona riu ni ndaiyo ne ndathie kuo ne ndanjia ne ndahitukiria maundu matari mega ona kunyongithia nyondo na hatire kindu aya kana kuongithia nyondo niki ndakwithia mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno njitagwo Saimo Kiai karibu sana ngujite ogeni muthenya wa muthi na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire ni thank you ni undu wa gwitikira ku subscribe na gwitikira kwiroragira platform ino mbere ne nguririkanie uhoro wigi broti ire ndirakwenderia kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ire ndinacio mwena wa Kithioko ire ndirakwenderia ciringi 95,000 na ni thank you muno ni undu wa andu aria marathie me committed andu aria murabuku uguo God bless you so much na riu ni ndona dikoretwo nditigitie ru mugunda munene no cikire oho wenda ungifatara ike imwe ungifatara nuthu ungifatara ika igiri ciho na kundu kuria ndimwiraga ni kwega na kurima ni kwega na kurima ni kwega na kurithia mahiu ni kwega na guikara tondu taruhu mugunda ucio ndirakwire hena bara irakwo hau na ni highway na mugunda ucio hutitie bara iyo uguo ni kundu kwega muno na kundu kuria wenda kurima irio ni ciumaga wega tiri wakuo ni mwega na ndirakwenderia goro ndakwenderia ni ciringi 95,000 95,000 Kenya shillings hoya bai ngwiraga ungenda kuriha na mieri 6 no urihe mekiga plan kega na taru gwikira ithabu ihuthu muno haha ungigwa ni kuriha na installment ire installment ciroka 115 115 urute 50 deposit utigie 65 ungigwa urihe na mieri 6 o mweri ni 10,000 wina few ni uramenya ni urona ta wina kihoto giako gakuya na broti na reke indi mwire aratakwa ma broti cimunaga ngimuringiriria haha miaka igana na iguka ni njui ni kuri andu makagwa Saimo mani atwendagiria broti tungirehaga 10,000 mwisho wa mweri tukareka kugura ni njiguaga andu makiheng'ano makinjira ati uria maguraga broti na guku agitengera isinya tha ici kuria turi na ni kundu ti ati ni hau isinya town turendia ciringi 500 kundu hindi gikurendagia 30 ha Joska haha andu mathiaga mara ni ndirikanaga hindi twetagirwo broti cia 50 ndaiguaga andu magitirwo hindi o ndakirio munini tha ici ku ungithie broti citionekaga ukuona guku muigua ngimwira 95 kare miaka igana iguka muigua ati broti ku ciruma milioni 500,000 kai kuria twendirie broti cia mbere kai tha ici koruma atia taruni hakiri handu ndoire broti na hau na ndirathire kuria uria broti ciruma ndirero hau tai na 350 na broti cio ndagurire ki twagurire twendagia ciringi 90 you see so ngakimwira atiriri it is high time invest in broti ici tiu by the way oro ikorona ka float kahutitie bara ni to wega ungenda uhoro makiria hora na beno ya thimu 07 15 99 9909 ungenda kubuka ungenda gushare office kuria Thika ukingira Thika he stage nguraga itagwo Gatito au he building itagwo Mco Plaza building ungithi ku third floor room 302 ni ukumakora ku office ya Tayari Lands and Housing no na niyo no uhuria na 0724 333313 udungi wa bata muno ni ati we muciari we hau kana we ugikorwo we hau na ni ukwenda gukorwo ukimenya maundu megie video shooting video editing reke nguthomere maundu maria tungikuofa guku namo mothe na bei njega bei reasonable maundu professional yani
undu utakerira no undu utagacoka guthi handu hangi ati gwetherera uge hi ndathi twathire gwa Saimo riu nyingi turenda gucoka gwetha handu hangi haria tungithie gwikanga attachment ta asa guku woka ni tugaku-equip na indo ciothe film production, graphic design, digital marketing, videography, photography, DJing, maundu macio mothe, animations, fine art ukaja guku gwitu andu okoro ne videography reke indimwire mathomo maria turahe andu aya kana siria turamahe cia videography na photography ciguru muno na cia film cia maundu macio mothe ciguru muno na tatha ici by the way ona agikorwo we hau we na mwana hihi urarikirie form 4 urarikirie rwa classes riu etereire next year nigetha thie thukuru murehe tumuhe short course tu nayo ya mieri ire ya videography ati mwana ucio na agikorwo na agithie thukuru akorwo bado ena maundu aramenya na guku tumwiraga tudiraga nao ko interact nao one on one aka interact na mwalimu one on one agakorwo akiheo skills iria ciothe arabatara okorwo ni equipment ciothe cihuthikaga thiini wa videography, video shooting, photography maundu macio mothe agakorwo ati ni aracemania nacio kamera ni iria cia gikiro kia iguru nona maundu software ni iria cia gikiro kia iguru so mwi karibu sana na guku ndamwira muoka mutikerira tuhurire namba no 0724331313 0724331313. Yes, good morning, good evening, good afternoon, good night, good for you and good for everything. God is good all the time. We thank God for life, for being here. Me together with this man of God, this educated man here. None other than Bishop Sherma, all the way from Nakuru County. How are you, Simon? I'm doing good, Bishop. It's been a while. I thank God for today. Yes. Even because of the gift of life. Yes. Some very prominent people are not here with us. I know. But we are simple men and we are still existing. Just imagine the other day I was thinking about something that happened in our country. Yes. Last week. Na drona atiriri. Litora lose a very prominent man in this country. And the guy had all the money. Yes. Ona thirikari ikiregire gwika mucango wa kumigurira muoyo wayo. Na to ya Kenya bururi mugima. Neguo. Nitugirekire uguo. But they didn't. Ondo ria wa mari tondu ni uru kuriganagirwo tangiriri. Neguo. Muthuri ucio ni arakuire mbeca nyingi muno. Very true. Uririkane githurano kiariho. The handshake. Uritori andu marituheirwo ni undu wa nusu mukate. Neguo. Ucoke uke ningi riu uigwe ni athie kurugama kiria giti kia Africa. Nicio icio ni mbeca. Neguo. Riu koguo ri urari uria kuri. Neguo. Mundu ucio ni arari na whatever it would have taken. Very true. Gutura muoyo. But today he's a past tense. Imagine. That's how vanity life can be. Life is vanity. It's vanity. Toho. Now, kiuga kege kiuga atre Simon. Mundu o uguo ni mundu utari na ngai. Neguo. Ona ngithimo ratiri-ini urito wake ni muhuthu gukira toho. Toho. Uigirire mwena uyu wigagirwo kiro, uigirire toho. Wage kuigirira kindu ya. No ukuguithia. Toho ukuregister actually ukuregister mwene murito. That's why we need to have a word. Koga ni mahuthagia indo muno namo. Niguo kuri macinurani. Niguo kuri. Ona kungira kiuga mundu no takiro. Ni kiro. Koguo nduri na kanya ona kariko ga gwithunura. Ndungihota ma. Nduri we mundu mugi tondu irimu nicio ciethunuraga. Niguo. Nduri kindu ungitia. You can never any actually brag because you have money. Niguo. You can't brag because we muthaka. Ndungi brag ugitiagira andu hurite ciande tondu baba wanyu handu. You know? Niguo. You humility kana kunyihia is the key. Very true. Na one thing Saitani ndoi kunyihia. Saitani yakonaga kiro kia mbere amba gukuhe ithaga ria gwitia. Pride comes before a fall. Jesus agioka guku tondu Jesus demonstrated ngoro ya Ngai. He humbled himself. Niguo. Even to the carrying of the cross. Ukua mutharaba. No kwenyihia. Rimwe ni ndoraga ngona atiriri. Utire turakinyanira ikiro iria Jesu Kristo angienda tondu
twatuika hunjia ri niguo ni twithunoraga muno kwanza na mundu obitwe mwiti mundu by nature we are born ni we wa gukuthi na ri ubaririra kiendo maundu mathe ati ono ugikinyanga handu to wina gakuo kega ni ukinyanga na rari andu nigetha makoinamerie ukona which is not supposed to be so. Very true. Ngai endaga mundu kwinyihia because the way up is down. Kuria tongoria ndanaigua bururi uyu ati mangitonya supermarket ni kuhingagwo nigetha omagure tongoria twina omemwitio supermarket iri kuri ciekuo ni moekaine kundu ungitonya ona ti president hihi muka wa mundu ni njui andu amwe na ngoda kuria tiriri if you're doing that, what are you going nikio rathi kugura supermarket wita mutongoria ndui ni kwenda ku disturb andu tondu akikorwo wi mutongoria ringi ni shopping ya nyumba ni thi nduri na house manager na eri gugitira ku ugiathia ini no horo wa ono horo wa guthia te hunjio guo na cheska that is not godly. Odocio ni uzaitani ni uzaitani wabio ona ti o mundu tondu humanly speaking mundu ndangienda guikara uguo niki asa mundu ri ono konio betwe mu ekwenda wa gwitia ri level ndugikinyira is only that when the devil is empowering you ni ukuhota gwitia na ndu na para guthambio we ati uhitu who are you para guthambio ino Daudi aroririo gwa kiuria kai mundu kari kio ki kwanza daroria mundu niki aroria nikio ki niguo tande tau saimo mundu angithuria ri muthuri wake tita wa ng'ombe ati ni ukuthi na mbere gukama ni toxic na maima mundu rukanyo ni mundu ati ni mathondeka fertilizer ndu turatuhenagio ni mathondeka fertilizer no way maima mundu makuhiriria mangui matikona any nutrients ngui ni very selfish the waste product ya ngui ndingihuthika handu ona ha brother kaba ng'ombe itie tondu maimayo ni mbolea actually ruwa rwa ng'ombe ni ruguthondeka ndarama ruthondeke kiratu ruthondeke musipi mahungu ma bunda ni meguthondeka ki ibungo aya ni mathondeka ibungo yes ndwara ciaku no ithire kwa murogi kaiguo kwanza point of contact we wa mburi ni uthondekaga ringi tukubio uguo njuri yaku no itwarirwo kwa murogi njuri yaku ndiri no irogithia andu kada geke DNA tau na macuri ma wonaga andu makigura ri artificial ri akiri manyamu barathi ukora ati ni kuri horse hair ti maku ti ma mundu ng'ombe ya ciara ona koti mahatha kamwe tu gicagi ni gikuhuna iria we wakamwo we no giciara mahatha ndukikamu wakamu ugaga ati nyina wa Freshia ni araciarire turagereire no we ng'ombe ona kugikinya ni gutoro buciri andu ni mateithika we no utoro buciri actually mundu arikia gukua igunyo iri muriaga itiumaga kundu gungi akoragwo nacio ciuma mwiri wake mundu ni tohuo no ngikua ti ona ukorogerwo you are actually without God you are nothing kundu ru ngikorwo wi mundu you don't think hatiri undu wikagira society ndwaragia ciugo ta icio rario gateithia andu wikarite uguo ungiona riu mundu anjia gwite acokaga agathie krevu enge ya kunyarara andu utowonaga nowe hatari wira ifu ndingithi na mbere niguo taurege guthekie highway ku gari cina jamu turomira mathiko etiguo everything is going on as usual utiri ororiko niguo na reke ngwire saimo andu maratuthikiriria we withunuraga muthenya uria ukahuro kono konwe manager company fulani gitikiu gigako gitikararo riu andu mako magayanite he muthuri umwe wethunuraga muno na thiaga hindi ciothe thoko ndangiaheire muka mbeca ona nona ni ekoyo no amenya aria agwiririe kinyitwa ngane nyamu yeretwo kadi ki arrest enya mwira nyita rume aria togu kwanja ya muguthogu ri mbeca iria athite kugura mboga nacio nicio ciahuthikire macakaya kugura migate ya mbere macakaya gikaro kia mbere it is sad very sad winyihirie ngai tondu no korwo muti uri ugaguthondekera
ithanduku nĩ hĩndĩ ũratemwo just humble before muthuri David akiuga he handu mamu wao akua ri magithii kora ithanduku ria mamu wao no agikora hena mathanduku mangi makitwo makirwo macagure magigicagura akiuria ru tonda acagura ria mamiri maya mangi nao ni mao makirwo ene meguku mari guku bara no guthie marathi no tutiwe no that is very very sad that call for humility tigwa turenda kwendia but ni wega kwenyihiria Ngai na ni wega gukia tariu agikorwo Simon ni urahota kuria ni urakoma wega kai kuri kiheo gikirite kiu gutire na ndui na stress nduyite maundu maria mathĩnagia andu tarau nyuma handu garaci na no ageithio muno ni jeshi ya haria garaci Limuru ni matwĩroragira muno ndagithika muno mageithike muno nyuma hau he muthuri umwe wa anjina ntiriri Bishop Ngai ni akurathimite kuri andu Ngai arathimite na indo no ta guku matingitonya to mona ni mekuiyo niguo ona ugakinya level ungienda kumenya ni uroranwo na Ngai ni hindi ria weherera andu niguo na dinauga ni uru guikara kundu ta Muthaiga na Lavington ti uru niguo no wega guikara kundu guta mundu arokerio ni tunyoni ti nduthi no ni kundu taru ni taru he mutumia wi hoi she was a very rich woman na Ngai no ti uru ne ugurauga ti uru no ru hega protocol ni gatari kega ati nginya mundu wao agithi kwao haria gate ni no nginya mbe ndi ucio ni ucenji kuhurwo thimu urauga atia he jambe ngindogu muno itubagira mbia igacoke koya aciari yake ikamagurira mucii aya ni aciari very social nigetha uthio cerere andu acio no nginya umuhoe rutha uthio cerere aciari yake niyo ni prison. Some of the people think that they are rich no kiria mathondekete ni prison joru gukira Kodianga niguo joru gukira Manyani tondu taruo no ngirwa nyumbere uikaraga grill ira ciekiritwo ku mwaki ugiakana morango ingi tondu ngiuma so that's a prison. Very true. Doka ngithikagiria rwimbo rwa Henry wa Weru ni twamugeithia ni fan witu niguo ati thino yo gathira ri niguo ndeaga ndihugite ta thwariga ugathira wakua but God is calling us tutonye thini wake huruko. Very true. That is another thing. Ucio ni undu ungenagia muno Bishop taru he rugano ndathomaga rwa munene fulani munene ucio ni mundu wina wari na mbia muno no ndaiguaga angiathondekire thabari ya guthie Naikuru akuhuthira ngari ta ithano akinya Limuru akambara akoyo indakoragwo ni tha icio ndikigithie stage na njoe matatu indagwitigira mundu wothe. You're right. Na thie na nginya Naikuru number 1 kwamba kweherio kuri andu umenye we no wathie niguo we no wamba guthie andu ri niyo ma representaga Ngai na andu ni indo niguo andu ni indo ti tonga andu ni indo nie Simon ingirora kuria ndutitwo ni Ngai ri niguo ningiraga uguo ndiikangarira ugaita maithori ngarira biu ta mwana na tigo kiga niguo na ndire ndatembaau rede toraga mbere ya Ngai Ngai gwatu no ndimucokerie ngatho no njaga maundu maingi makumwira no kuria ndutite niguo ni njiguaga wega na mamuhotire mucukani na wira koguo nie ningenaga to ni ndi wira niguo na ndingikuhe wira wakwa Simon ukaheane niguo ono korwo thina ni relative yani thina ni uri marungo niguo o mundu hari gacira karia Ngai amugereirie lifestyle ya gushape tondu Ngai ndahuthagira andu matare na history niyo ni mbuthi Ngai ndahuthagira andu matare na history ugikorwo na history Ngai ndangikuhuthira. The other thing Saitani ndakoragwo na wira na mundu tare na seed of greatness mbegu ya greatness to niyo Ngai ekiraga thini witu riria twaciarirwo twiguka guku thino Ngai akiuga we wake na Saitani no gutharana arauga you also belong wewe wakwa wagirwo korwo kinyinamirira nona koguo nie nigugocaga Ngai muno na muthenya wa muthi no ngoce Ngai na wira wakwa njuga ni nyonete na ngacemania na Ngai
Rĩu tũkaga gũkũ gũtara andũ ũngĩkorwo na andũ matirĩ mamenya nginya kũrĩa umĩte maũndũ marĩa ogereire tondũ maũndũ maingĩ nyonaga waragia niĩ njũĩ life history yaku behind the scene waragia out of experience no wega ona mũthĩ Bishop ũngĩtĩkĩra rĩ tũthiĩ tũchanĩte ũguo andũ mamenye atĩrĩ arĩa mũthuri nĩ hetũkĩire ruo mũndũ gwĩtwo Simon ruo na you know what irema iria tũkoragwo nacio mĩrĩ ĩno itũ rĩ nĩ itekaga time kũhiro. I know. Now, the emotional wound take much longer time. Todo emotional wound nĩ cio njũru makĩria tondũ itionekaga. Simon nĩ hetũkĩire rejection. I know. Tondũ ndaciarwo ona ndiũĩ kũrĩa thigira wakwa rĩ tondũ hau ndirĩ na wũira. Such that nginya birthday yakwa ndiratũire ndĩmĩũĩ nĩ niĩ ndafixire. Ndeheire birthday tondũ ndirĩ mũkĩgu. Ayubu rauga that 8 verse 12 twathe muthenya so I commanded that day rĩu niĩ ndaciarirwo December 27 no nĩ niĩ ndekerire tondũ nginya no ndũĩ kũrĩa waciarirwo ndũĩ na notification. I have no idea rĩu ndĩ cukuru kwanza primary tondũ thomeire primary igĩrĩ ĩmwe yetagwo Kĩrĩmĩri primary haha Mĩthi-inĩ na kũu twathomaga na Ikamba nĩ ithuĩ kĩrĩa ibuku rĩrĩa rĩtagwo TKK ndathomire na Gĩikamba nyĩmbo folk song twainaga na Gĩikamba ngũinĩre rũmwe ngange flacia mũtitũ ĩkĩmatha mũka ĩkũcu twainĩragio nyĩmbo ngange flacia mũtitũ ĩkĩwanga mũka ĩkĩmatha mũka nĩkũcu ũguo nĩ romantic rwĩna rĩrĩ rwĩna roho wa uhi thĩinĩ waruo kabobi waloka rĩu hana ũguo tamba ũtarĩrie nĩ kuuga atĩa nganga nĩ kĩbanga mũka ĩbũthacia mũtitũ ĩkĩmatha mũka nganga mũtitũ ĩkĩmatha mũka nĩ kũhuria ĩrahuria ĩkĩmatha kĩ mũka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twainagĩrwo rwĩmbo rũu rwarĩ andũ marĩ macerebu mainaga Kalonzo maugaga kĩraka cha bandu bau Kalonzo acha kage kaburu kage kainaga rĩko kare maikwaro wa matuko macio kare ndakanua kana anu muno niko hĩndĩ ĩyo nĩguo twakĩrerwo mother tongue yakwa ya mbere nĩ Gĩikamba ũũ nĩ gũkwarĩria Gĩikamba ngũthikĩrĩrie wega Gĩikamba rĩu tũgĩkĩrerwo gwa cũcũ na nyũmba twaikaraga nyũmba ya nyeki igũrũ na thĩ tikane ũrona hiti nĩ ciokaga haya igũrũ na thĩ ka yarĩ ya ngoroba handũ ha kũgitana ndoro rĩ ĩgitĩtwo bado na nyeki na mĩena-inĩ ũguo mĩciĩ yoka no kũrekereria ng'ombe mũrango gũtirĩ ici tondũ rĩu kũrĩa Ikamba gũtiyagwo ona mũndũ ndekĩraga gacũhĩ tondũ andũ nĩ moĩ gũthondeka mĩciĩ nĩ ma rĩu ona gwitũ gwakĩrĩo gũthondeke ndũngĩathakire na gwitũ ndũngĩathakire ona nĩ cicio wanyu ũthondekete ĩni rĩu nĩ gwĩ kũrĩa zone ya kũu rĩ cash crop ya kũu nĩ orogi rĩu nĩ ũngĩnjũria mbũri cia Njagatha mbũri na njogo na ngũkũ cina tũmnyoya bane nĩ ngũgũtarĩria ona imwe ndĩcionaga ngaririkana ndĩ kana kanini icio nĩcio twatwaraga kũrutĩrwo magongona tondũ no ũgũtwara nĩ ũgwĩtwara wathiaga atĩa ndarĩria rĩu rĩ nĩ ũkĩenda gũthondekwo rĩ ũkĩenda mũciĩ waku ũthondekwo airĩtu magĩa athuri mũndũ nĩ aheagwo kamũtĩ ga kũnyitia arũme na indo ũgathiĩ wiki ũkona mbia rĩu cũcũ rĩ nĩ akĩrĩ expert karĩ mũikamba cũcũ ikaranĩtie na Ikamba na no arika rĩmwe na mũndũ gwĩtwo Kenyatta aumĩte o Gatũndũ na ũkũng'enda no rĩu mũgĩkũyũ wothe ũhutanĩtie na Ikamba ndagakũhenie matiũranagwo na ndeto ĩyo arĩa me mũhaka-inĩ nao nĩ wehĩre ũhoro wa gũthondeka mĩciĩ nĩguo na ũngĩthiĩ na matũra macio nĩ kũrĩ kaũndũ gakoragwo kuo very peculiar tondũ andũ othe mageria kwambararia magongona ma witchcraft Ngai nĩeheraga tondũ Ngai nĩ arĩ woiru na kĩgongona no mũthĩ ndenda andũ manyite nĩ kũrĩ thĩna wa biũ rĩu ithuĩ nĩ twakĩmenyera gũkuaga mahĩndĩ ma ngũrwe manungu na kwĩhakaga maguta ma ngũrwe manungĩte mũtikarogwo na ndakũtũra na ithe mitũ nyingĩ mũno rĩu ndakĩrĩ mwerũ mũno rĩu no nginya heo protection na kwohwo tũrũrigi gũkũ nda
niĩ na mwari wa maitu etagwo Wanjiru the rate Wanjiru rĩu nĩgetha tũtigeke atĩa tũtikarogwo rĩu tũrigi tũtũ twĩna kĩ tũrigi tũtũ twĩna ciũma cio ciĩtagwo ithitũ ni twĩna ciũma fane ndogu na mĩting'o ĩngĩ ya ngara nona nĩ lifestyle njũru na 1978 rĩ nĩ ndathire kanitha wa mũbea hau Kĩrĩmĩri ndikariganĩrwo Catext ũrĩa warutanaga ngĩmũkora ngĩmwĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga gwitũ Enoi nĩ kũrĩ mũndũ wokaga ni Enoi thaa cigana gĩikamba mũndũ mũruu etagwo Mwaĩke no niĩ mũndũ ũme Mwaĩke nĩ kabĩci kanini mũno nĩ tũrĩ macambiki agĩmaigua gĩikamba arĩ mũndũrũme rĩu matirĩ thoni moka me Enoi ũtukũ na tũciũma na mbũgũ magaita ũguo mũkĩmonaga ni rĩu rĩrĩa ndathire ngĩcuka cũcũ mũndũ ũcio Catext nĩ arakarire mũno na agĩta cũcũ akĩmũkania ndũĩ rĩu kũrĩa mũndũ ndagiragio nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa ũgwĩka nĩ ũkũnyua njohi tona gwitũ nĩ kwarugagwo mũratina na nĩ ũkũrĩo na mbakĩ cũcũ arĩ ya kanua nĩ ũkũrĩa gĩathĩ coro ng'aci ndũnarĩra kanitha rĩu no rĩu ũrogi nĩ wagirĩtio koguo cũcũ nĩ ambire kũrũgamio gĩathĩ na akĩgirio na akĩrwo maũndũ macio ti mega nĩ akĩũririo no ũraugire gwĩtuĩka nĩ niĩ na niĩ ndorio ngĩkiuga no niĩ na ngĩanjia kũrĩra kuma hau mũtũrĩre wakwa nĩ waritũhire mũno tondũ mũikamba ũcio nĩ okire ena marakara maingĩ mũno nĩ ũndũ wakwa na akĩaria na gĩikamba akiuga kabĩci kakabindie gatine na ĩngĩ kahĩĩ gaka gakire na gatikanarie rĩngĩ na ngĩthiũrũrũkĩrio rĩu kĩmũting'oe nĩ ndirikana nĩ kĩmũting'oe kĩa ng'ombe ngĩitagĩrio rĩu manyamũ macio ma mĩratina na kĩ na ngĩrutĩrwo magongona macio akĩnjagararaga njikarĩte thĩ ririkana Enoi onawe wĩ Enoi ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwa mũndũ mũgwa kũrogwo wĩna no rĩu we watwarwo nĩ cũcũ wanyu wa gũtwara nĩwe wandutithia rĩu maũndũ macio na through intimidation ndũĩ hatirĩ mũndũ ũngĩingĩra cũcũ nĩwe warĩ na upper hand igũrũ rĩakwa tondũ rĩu okorwo nĩ mamirĩ okaga maybe mwaka rita rĩmwe rĩu koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩarire nĩguo marĩa makĩrĩ ho marĩ o drunkard ciarĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩra nĩguo na koguo ndanjĩrĩria thĩna hau tondũ ndanjĩrĩria kũrĩra ũngĩanjũrire rĩtwa rĩakwa no kũrĩra na ndarĩ o kamwana kogĩ na 1978 rĩ nĩ ndaiyĩtwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũndũ watangathaga wetagwo Gaithuma wa Kĩmumu ndirikana nĩ wamũkorereire wakoragwo KBC niwe watangathaga mũno woĩkaine mũno warĩ gatũ rĩu Gaithuma wa Kĩmumu akĩndangatha etagwo Voice of Kenya na ndaiyĩtwo nĩ gacũcũ gatarĩ nyondo getagwo Wanjikũ akoragwo harĩa thoko ya Thabathaba gakũiya atĩa kanjoe nĩ kamũgũrũki akĩndwara kwao hĩndĩ ĩyo wĩna kũu ndĩna kũu rĩu nĩ ndakirio ndikarie rĩu nĩ wakira nĩ ndiraria koguo witchcraft ĩkĩanjia kũruta wĩra number 1 nĩ kũiywo twathiĩ Ndũnyũ na taumaga kũndũ kũraihu mũno kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩmĩri tũgathiĩ nginya Thabatha arĩa moĩ geography ĩyo nĩ kũndũ kũraihu mũno rĩu cũcũ akĩinũka hau nĩho ndaiyĩirwo ngĩtwarwo kwa cũcũ gaka getagwo Wanjikũ arĩa maririkanaga mĩaka ĩyo ma 78 Kenyatta agĩkua kwĩ kamũgũrũki getagwo Wanjikũ gatarĩ nyondo gatiarĩ nyondo karĩ flat na kandwara gwako rĩu ndũĩ gũgĩthiĩ ũhagĩrwo ta kana ka nyoni na ũkarugĩrwo ngima njĩthĩ thikũ hakuhĩ wiki ĩmwe nĩ kahithire kahotire kũhitha na gakũiya nĩkĩ ndũĩ rĩu nĩ witchcraft ĩrĩa ĩraruta wĩra nona rĩu nĩ ndaiywo nĩ ndathiĩ kuo nĩ ndanjia nĩ ndahĩtũkĩire maũndũ matarĩ mega ona kũnyongithia nyondo na hatirĩ kĩndũ aya karakuongithia nyondo nĩkĩ ũguo ndũĩ rĩu nĩ mwana koire kanũgũ na mĩaka ta igana hĩndĩ ĩyo I was very young rĩu wa mbere ũhoro wa mĩaka ndingĩhota kuga tondũ waigua ona birthday yakwa nĩ mũthenya ũngĩ ndĩrohĩngire ndĩramenya day fix nĩguo no nĩ menyaga ndĩ wa marika na one of my first cousin my 70s ũguo hau rĩu koguo no ũgĩtarĩre mĩaka igana ĩyo no ndĩ kamwana kogĩ
Ndu ambia kuongithia runyondo na manage mane ni wetwo ni muguru kinde ndo atangi gwika ukuhagira riko ate guko akohagira tioneka ni ukuhia uike iguru gwethe kujikia itara akia mwaki uga ndogo egatoga ni ekaga uguo ni Ngai ni igetwo nigetha ndukarire ndukarie na hindi yo ri ni kanyumba gaikaraga kanyumba kama ni nyonaga tunyumba tungi twakitwo uko barabara ngetigira andu acio monaga ku barabara mekite na andu acio ria gwitigirwo tondu anginyitukia oe mwana mwana kuno ahetukire thina munene muno niguo koguo nie ona no njurie county government yoyo tunyumba tu twangiakwo andu magirwo gutharia ihenya muno okay rigu agiakite kanyumba ka maratathi na muthenya mwa mithenya ngai nyateithirie cifu agiuka na kinjoya na ngikunyangwo muno na ngicokio mucii ndicifu tondu ni magiukire makengorerera kuu na tugicoka haria kirimiri handu hetagwo kirungu niguo nduri urahota kwaria riu horo wa kwaria ni ndari no riu maundu ma ndamba kuhitukira because I would want people to understand witchcraft operate gatia no ginya gukona some legal ground fertile ground ya gutuma utwike no anjia riu gutwika no warogeka tariu gikirio roho wotharia nigetha ugakua ni murimu no ginya utindikiririo kwenda atumia nigetha makorwarie niguo that's how witchcraft operates koguo ohoro wakwa wa gukirari ni ndahetukiire trauma eruo toche yo ya guitara na gwakirio ndogo no anyita niguo na ko threatenwo ni kamundu tara understand to ginya kari na gikona ngeyo ne ndirarikana ndwara ciako ule ciakoragwo ihana so how ne ndambire guthituka mu makirio cio na gikoini uraikara handu atari hega riu ngeinuka mucidi hota kwaria na mugambo wakwa wathirire hau riu ndaharagia na ciiko na koguo witchcraft ikianjia gukiruta wira ni ithwe cio Kenyatta ni ahuruka na ndikariganwo ni kuri hindi kwari githingithia hindi iyo so akiuma no shamba muingi muno tondu ari no shamba mathina maria twahetukire kuru ni maritu tondu gia kuria kwari thina ndungiarire kwene ni ukurwara ihuria muthuthuma ihuria muthuthuma andu aingi kuma na rwara na utweka kaingi koragwo imenyo ya ngui menyo ya ngui menyo ya ngui ngui ni wekoragwo final hospital kogo wakire andu ni giko but witchcraft is real, Simon. Witchcraft is so real. Nikuririkana tuma kuria ni thino na twahitukiire twathire Rift Valley na ikuru riu kwa mami gacura riu mwatigana shosho na shosho ni acoka nake ahuruka oragirwo ni mikora tondu shosho ari mutongu muno ndari mukunui ari na indo ire twake ni mamurihagira irio 1984 82 somewhere there nigetha tuke Breno ya Erinino he ngaragu yari hau etagwo ngaragu ya tiamianga etagwo ya twaheagwo mutune nyayo wayo ya gathirikari kihinda kiure niguo cucu oragwo na agikara nyumba agikara wiki igiri something wiki igiri ni mburi cia mwitaniire aya mutakumenya ni murage andu matekumenya no na hindi ni turutirwo twathire twa join mami riu cucu ni agikua riria twabangite tucoke kuo gukirema tugituika ni tumuthike no cucu akua ni undu wa kamugunda tondu mugunda uria twaikaraga ri haria mithini ri kwandikitwo ni gukombora komborithitio ni kulis no ni kugura wari mugunda wa eka 8 na cucu ni aheanite 1,000 shigi 1,000 something of that 1,000 data million yo muthi more than a million 1978 riu gutiri mundu gukomborithia mugunda na mbeca ta icio no muthuri ucio ni atunyire cucu koguo na ni twiciragia nio mamuriire ni undu wa gwiciria ni manjiririe gacira na andu acio kiumo kiao njigua maumite Kandara riu it's unfortunate gutiri mundu ahotire kubuata mugunda ucio cucu agikuire uguo
na nä ithua cio tå gä coka Rift Valley. Rift Valley nä kuo mami ake gå rä te kamå gå nda tå gä thiä tå gikara kuo nä thä na rä u kaba kå rä a gå kå nä thä na mwagä thiä kwä mamu wanyu we mami nä atå twarithä irie thä na må nene må no. My sister akä å ra niä akä hika niä ndingä ahikire gä thiä ngä andä kwo ndä house boy kå ndå gå tiganä te ndå thiä gwa kä ongo hä ndä ä yo mbandå ndiraria nä ndajoini Ngashura primary kwarä ndå ndagweta maå ndå matoo kå rä andå matwä roragä ra moä you could follow this and you know this is what happened kwarä head teacher wetagwo Mr. Mbogo nä rate rä u ngä gä thomera Ngashura ngä amba gå tiga cukuru nä å ndå wa mathä na ma må ciä ririkana mami arä må revi nä endagia njohi na still maå ndå marä a ma coco ndatigä te ma witchcraft na ruo rå rä a twahetå kä ire må ciä å cio nä ruo na ti wa kwaga irio nä kwaga thayå mbara itathiraga niä Simona nä ndä cirä tie kwä yå raga nganyua ndawa ya må nanda thank God ndiarä concentrated å må thä å ngä kora ndä må ite å menya nä gå itwo ndaitå nä ndingä ita tondå nä njå ä Ngai nä arutaga andå thä na-inä kä hinda kä u mwarimå wa etagwo Miss Wachira nä okire na gä sport hä ndä ä yo nyumä te cukuru ngathiä Naikuru ngatuä ka cokora ndakoma harä a ka Nation nä anyonete ndä kä rathi na kä njoya na gä thaitha må no through another very very good teacher wä kå rä a Ohio kå rä a America etagwo Mr. Kamau Kirubi makä njoya na magä commit nä gå thoma so I went back to Ngashura Primary School na ndekire KCP maita maya merä rä a mbere ngä nyita max 48 out of possible 72 72 point andå arä a twathoma no magäthiä secondary nä ngä gä tigwo na no ndekazire to nä ndacokerire na nä ngå ririkana irathi ta class 5 na 6 ndiathomire rä u ndacokera ningä ngä weka cukuru ä yo ndäkaga wega må no tondå yarä na ciana nyingä makä ria ma 2,000 so yarä cukuru yarä na ciana nyingä rä u nä yagayanirio andå angä matingähota kå resonate na rå gano rå u tondå nä kwagire cukuru tarä må ko nä kwagire cukuru ta må riå ndå there are quite a number of them but when it was really Ngashura Primary School rä a twathomithagia nä andå metagwo Njongoro they are no longer alive arimå acio othe arä a ndoä matirä muoyo they are no longer alive ona to cio Mbogo ndakwä ra mwaka å rä a ndekire kä geranio nä ndahotire kå score 60 points na I was the best student actually 60 points 60 points na å rä a wabuatä te arä na 45 rä u nä ona disparity kå ringa na still nä gå thoma na thä na groove arä a twathoma nao no maririkane kamwana metaga bita kamå thå ngå nä we wetagwo bita kamå thå ngå na reke ngwä re rä rä a Ngai arenda kå ingä rä ra gå teithia må ndå gå tiagaga opposition and haters andå magå thå ire hatarä gä tå mi rä rä a ndoirwo nä Miss Wachira harä arimå mahanire tarä gå strike nginya makä rega gå thomithia tondå nä ndoyo na makä rehe thä na må ingä må no na matinjå but they were not happy with that tio marerwo mandeithie mararehe thä na nä kä ndå no rä rä na acio na ti atä nä arevi in fact I was able to know omwe kwanza arä wa kanitha wa kä amaä maingä tondå kwacekera nguo ndaihu you know when you have the spirit of rejection ekumaga thutha nginya wä cukuru ekumaga thutha nginya å teithio njä ra ä kä enda kå hingåka må ndå akauma from nowhere na akaruta gå ira negative against your life rä u ona tacio tondå ndingäenda kå gweta marä twa mao but it's so hurting even when I remember them tondå no å rie gä tå mi kä a maricist nä ke nä ndirikanaga na å rä a warä deputy rä å cio ndikå reka kå må gweta etagwo Mr. Kahara na thå karä gakå rå må no Mr. Kinyanjui actually
no to mwita kahara ri tore geta kahara ri kihara ri nakio ni anjitire akinjira ndare ikingi cia cukuru utare ikingi cia cukuru mugunda dirarikane kashigana but it's more than 5 acres othio gitaraga gikingi kimwe eki ate na mathabu joke ndimwire ndui no kiundu kiho gia gukuherithia ngiokange mwira akinjira ca jokere ringi na punishment yo ndirahe oti kwihia ehi ni tondu ni arenda riri kugather information tuikaraga atia na Miss Wachira tukomaga oriri umwe story cia wana imagine I was so naive, a young boy o shogothetwo ni muturire. I was harassed by nature riu hahari head teacher riu no wanjita never. And I thank God for Mr. Kahi ari moja ruo Kahi ni andora gogwa kaiguatha no akare mo ni regwika and maundu macio ni maundu matari mega never. Na ndirikanaga ona mwarimu nake onge wetagwo Mr. Degwa amekaga sure no endo tonywa iria nyayo ndukano akorerie to heo gwa iria free amekaga sure ni ajigira turia tatu ucia ni amenyaga ndireaga regu aya ndwariaga itakire gukuruta kwa irio kuria kwari thina thio gwinaga ate ngarwimbo ngatwaria gatheri kabojo wari ya gatheri neguo nya irio kuona no hinya neguo koguo kuhinja gwakwa ndiahinjite tondu wa kindu kingi ni kwaga irio neguo na weru ria ndari naguo ti weru wa kawaida tuothungu ni deficiency ya kindu raga mwiri okay. Now I thank God tondu he mwiri tuetagwo Shiro twiroragira we kuria Sweden twakugeithia muno Shiro no wa haito haria ngacura Nairobi okay. Nerega kuona shwembwa akinjira nie ne ndakuririkana ne twakuiguagira tha muno neguo tondu mami are very harsh ono ngiageririe gukate ni ukwenda kundeithia ndungiahotire okay. Nirona mundu ndari na destiny nawe tari ndukiara gwiciria riria kwagire ati ni guthomithio ni Mrs. Wachira ri mami ni athire gwa Shibu okay. Na hindi yo ni Shibu ria munene wetagwo Mr. Kanyaka etagwo ri haria kia maina na rikanero letore ari Paramount Chief kana akori ndio kwa Paramount Chief muthuri wale hau Kanywa Chief Kanywa he's the rate kwaza ruretwa na Kanywa ni erire mami yake mwira warehe wa Njiro my sister mwana uyu nengo muruta moko-ini ma mwarimu hau niho ndateithikire atware wa Njiro yake atia tondu ni ugire atiriri mudirikana muthuri ucio akiuga ciana ti nyoni ndungirega kurera ciana na ciatwa kurerwo ndurenda koguo mushibo ucio ni andeithirie na akiandika marua akinengere head teacher akiuga mutumia ucio na mami ndakana kinya cukuru mamu wanyu toni akinyite cukuru agakonsidura makaura nguo ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1
handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahorera na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengela Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana onie mwalimu Githurai tondu wa kunjoya na chiko ingindi twe gujiara tikomia ndio kamenya gujiara tikomia you know when God empowered you na wigwe ni uguteithia mwalimu ucio tutiari undu twitainwo nake irumiria ararumo ni undu wakwa tondu wa kunjoya riu nginya anyuo nguo igu ene hata nguo tiende andu manjia kuguruka na tondu araeta tia kandeithie ndakimwire tu kiroho safi tigana na mwana wako riu ni ndagithomire kia hinya tondu na tugikara haria kwa muthi tondu ho twathire gukombora ri hwaini mwene ndatigirwo ni mwalimu brotio yari ya pastor ni bishop umuthi Mr. Miano tukumugeithia Baba Faith no ngatuhete ha guikara broti ku mami ni atumire mekora ikirihwo butha no mwe uria waka kumuonia kuria tuikaraga ni mayaniko wetagwo muiruri muiruri okari akenja gutondoira na njohira mahetwo gwiciria gikorwo ni yathira ti ya mbeca nyingi mwalimu oke ahurwo na ni hurirwo ho utiare kwega all these things are stories to make sure my destiny are cut short na mwalimu ucio ni ahitukagira muronyo akonaniririo ni atumia there are people who talk stories matoi they don't know the story rira waigwa mundu akiaria ndeto cia mundu before wamukire na wari abauria the other side neguo riu morotaga mwalimu ucio atwika uyu ni uria waire mwana Dona thoni njuru but God bless Mrs. Wachira today she's a reverend okay Kanda wa Deliverance she's a really mighty woman of God na through the help of this lady ndahotire guthoma neguo na mwaka ucio gikorwo wi murito muno no ne hakinyire handu tukiona live ito ithina-ini tugikarania akinjoya akindora kwi pastor wao waikaraga Kabatini nie ndiamui we niwe wa mui koguo ngitwarwo kwi pastor etagwo Gabriel ndaumaga tiga Kabatini ni uguthi na hau mbere Nyathuna ndaumaga Nyathuna eno imwe asa gwiko rugwetagwo Nyathuna na kuu kilomita nigetho kinya Kabatini re ne kilomita 5 ukinya Kabatini ucoke ume Kabatini uikuruke Gacura another 10 or so kilometers so every day ne ndradro ivire gari ngithio guo ndironia my daughter no kulira ararire ndaumaga 5 kou ngakinya cukuru themwe mathaa meri hwaini tondu no turigicererwo kuma 6 wikinya thaa 2 so I used to trek that's how the whole year mwakora ndacokerire actually and God was so gracious on me na hindi ora trek ku ndurona gia kuria ndurona tondu onaria nao kuria ndatumwo ngaikarere matia njui they didn't know no kuheo ndaheo handu ha guikara na life was just like that and I thank God I thank God for them also they did a good thing to house me na tiate gutiare mithikiri hindi yo but God would have allowed me kuitukira ihera riu neguo riu nie koguo kigeranio giakwa neta kukigura ndagurire kugura neguo ni undu wa the sacrifice and I managed to get my good grade that took me to Guatanero, that is Jomo Kenyatta High School neguo ko ne ko ndathie riu njui Jesu wega honokete ngahonoka actually handu ndagarara
ngĩka kĩgeranio rĩ nĩ ndathomire ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo T.L. Osborne, How to Receive a Miracle Healing, na ngĩtĩkia ona niĩ no hote kwaria tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndiraria ndĩ cukuru ndiaragia na guoya ndaikĩirio roho waguo tondũ witchcraft ĩoparĩtaga ũgatuĩka tormented guoya ngethugumĩra na no amenya nguo iria twekĩraga kwa Sakenya kia Engoshura kiarĩ very light light blue koguo wathuguma no nginya hagia patch rĩu niĩ ndatũraga njohaga fulana and nĩ ndahonoka ndanjĩrĩria gũthioma ndanjĩrĩria kwĩrirĩria kiugo kĩa Ngai no ndirahota kwaria nĩguo kũrĩ andũ maregire mahotire kwĩhinga kũrĩa na kũnyua andũ acio nĩ ndĩmaheaga gĩtĩo mũno mũthuri wĩtagwo ithe Waciko na nyina Waciko they are presbyter today nĩ mahoyagĩra cũrũ ngĩmohoya no makũhe rũgano makahoya nĩgetha hote kũhingũka njarie tondũ ndatwa kwaria yaumaga mĩgambo ta mũgwanja atĩa ndikwenda gũcokera but it was a struggle my brother thauti ta mũgwanja ũguo ikaumĩra tikĩheo nĩ ihera ĩrĩa ũkwaria ta kairĩtu na nĩ ndaria ta kairĩtu kahinda kanini ũkaria kaũndũ keho andũ magagũthekerera dear Lord ndĩmũringĩre kĩama rĩu hau nĩ Ngai nĩanjokeria mũgambo ndanjĩrĩria kwaria mwarimũ ũmwe wetagwo Mũthoni ahonokire aigua nĩ ndaria twarĩ nyũmba ĩmwe na Kĩmani na mwarimũ Mrs. Mũthoni by then I think she was Miss and Mr. Ndegwa turia maru akĩhonoka na niĩ rĩu koguo ngĩamũkĩra kĩama gĩa kwaria so the other is a story for another day na kumania na hau ngĩthiĩ cukuru ya ĩtagwo Jomo Kenyatta mami ndarĩ arandiga nĩ arehire thĩna mũnene mũno na rĩu akĩenja gũkĩrĩra pastor ũrĩa rĩu ndaikaraga gwake rĩu na kũmũruma and all that na pastor ũcio nĩ okire gwitũ hĩndĩ ĩmwe athia na nduthi na akĩnjĩra gũkũ ndũkanake I don't know ndiũĩ kĩrĩa onire ndikanake kũu gwitũ mũciĩ na ngũcia he maũndũ onire maritũ mũno na mũthenya wakwa wa mbere gwĩkĩra iratũ tondũ ririkana kuma na kũu ndokaga magũrũ ndoka magũrũ ritara rĩu ũtarĩ iratũ nona ngĩthiĩ rĩu form 1 school fees nĩ kĩama mami nake akĩrehe na bara ndekwenda thome arenda thiĩ kothi ya gũtuma nĩ anyoneire mũndũ na mũthuri ũrĩa wandĩhagĩra kothi ya gũtuma ũmũthĩ nĩ gũthĩnja thĩnjaga kau nĩ karũgano ndĩheana rĩngĩ athĩnjaga hau Mũrũnyũ nĩwe warĩhaga ngwĩciria nĩwe warĩ sponsor that time rĩu bare wekĩritũha ti mbeca arenda kũne nĩguo ona na nĩ aragiria ona already ona ũhoro wa gũthiĩ kuona school fees rĩu tũtiarĩha mbeca nyingĩ nĩ 450 per year boarding nĩ 900 we per year the good people of goodwill nĩ mahotire kũndĩhĩra na mami akĩheo mũkana kũu ndakanakinye nĩũrona nĩ principal gwĩtuĩka nĩ ona cukuru ona tarĩu ndĩrathomithia ciana kũrĩ andũ matagĩrĩirwo gũthiĩ kuona ciana which is good na aciari arĩa maregaga gũthiĩ kũregister marĩtwa magacoka gwĩtwara kuo nĩ kũhĩtia kũnene mũno na wagĩrĩirwo gũtwarwo borithi ũnyitwo because ũngĩona ũtekĩrĩtwo hau wone mwana he gĩtũmi so nĩ ahetwo mũkana ndakanoke cukuru rĩu nĩ ndakiraga ũguo na nĩwe Simon Ngwĩre ũhoro wa mami one mũru rĩ no mami na no ndamũmicaga no ndamwendaga no rĩu nĩ arenda ndakanoke wĩkate ndakanakinya kũ rĩu ũhoro wa visiting tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ visiting tiga thikũ ici nĩ cieheririo rĩu andũ magĩũkaga nĩ ndirikanaga ta mbarĩ ya Kĩhĩka the governor wa Naikuru ciana icio ciokaga baba wao nĩwe warĩ MP witũ nĩwe warĩ MP hĩndĩ ĩyo mokaga na hakuhĩ na firiji na gas cooker
mago kari nawe nduri mundu wa gukwirorera. But I thank God for a few people makuithitio murigo wakwa ta mundu twita Munish governor wa Ithagari ende Mwangi Baba. Mwangi Baba. Mwangi Baba kiria giothe areherwo ne twaciaga nake. Okay. It's during those days hendio majitaga Bonke of Jomo Kenyatta High School. Tonirahujia. But still on angehujia, there are people who did not really understand me. Nedangire na opposition ine na muno kwaza kuri arimu. Arimu aria mari ahonoku, mari akiroho, ni mahuraga muno. Okay. Tondu na nie ndiahota kuiga balance. Ndiahuragirwo toho ndiari na balance kumenya ati the student riu ndakoragwo every week kucomaka gwakwa guo ni guthii kuhunjia Surai muthaiti aija urathi fa riu gwacoka gwatangathwo ni gucukuru gwatangathwo ndathie tone ndakuwa journalist. We had a journalist in our school ne tware kirabu twajitie kiajitie no murimu etagwo Mr. Sako koguo ndiamenyaga publicity yo niyo yahurithagia ati ne Jomo Kenyatta Bonke ni arathire Bonke wa Jomo Kenyatta ni athire arahunjia muthaiti ciana magana meri irahonoka. So those were news. Now rado marahona. Ngano ihano gurucoka igatangathwo. So those were news. Na gwo andu ari ingi makihuraga ni arimu. Na ni ndirikana hende ndetirwo ndina Kenyatha. Ndakirio muru no ndari na Kenyatha. Gitari kiega muno Kenyatha we. Ona mona we uchapite. Ginya nguo uri na cio ne nguo ne jiguaga ruo rimwe ndacera cukuru ndona kana kena nguo heu ngagura niguo today ni ndithiaga uguo cukuru. I make sure I carry ndamenya cukuru yo no ngakuwa uniform niguo because I remember those days na kirato maguru makahana ta mekwogoma tondu no wongereire soru so ndio gutiare basari ndio ngekeheirwo basari. But God was gracious on my side. Riu ndarikia form 4 rugano no rukuritoha tondu gwithiko yakanirio live imekuwa ngumu. Riu ne gutiakire ritwa riri kuhacwe rio twahuthagira ritwa riake ni gusurvive. And somehow ngayake ndeithia ngithie Bible school ngithie college ngeka clearing na forwarding and college yetago Victory, not Victory but Kenya Institute of Clearing and Forwarding. That is Mombasa. Tuka Mombasa. Otuka ndetetwo ngeke Jomo Kenyatta of Agriculture. Kwa ndetetwo ngithie ngiagambia. So I went there, reported there for one semester. Mbeca ikiaga. Riu ngai agucoka guka tono ndakihunjagia ngegia sponsor. Ngithie ngeka trainwo. By then ne ndahingisha ndambite guthie Bible school. Ndathie Bible school muno tikwenda ngai ne tondu no yo chance iria kionekete. Na Bible school ni kwendagia na sponsor. Na ke ni okirirwo muno. Mo sponsor we mathomo maku mena thina. Ni muhunjia fulani muno muno na ni nguthitwo wega ni undu wa guthoma. Niguo Ni okirirwo na gwatuika ti wega. Ndajui muthungu tu from nowhere. Muhunjia wakwa auga ndakuwi. Muhunjia fulani auga ehi na we arokira gaka karenda kundua murume ngano ihano na gwathukana muno ni muhunjia fulani we tangenda gutindangia ndeto ciake na gukiritoha tuka riu I'm torn between no guthikiriria muhunjia ka guthikiriria oyo sponsor. But I went for another opinion. I went to another bishop. Bishop Osho akijera gikoni urarihirwo ri. That's okay. Niguo. And mutumi ucio ona kumuigirira atiangane ni ciana. You know kuri missionary mokaga makaigirwo igenyo. Niguo. She was a God sent woman. Part bot right arohuruka handu hega. Niguo. And through her we were able to start a ministry or Covenant Family Unit which is still today in Kisumu. Na I was able to be college yota weka clearing and forwarding is dentary. Gainia David was very sharp because even after finishing college immediately get to mwalimu. I taught for a while ngithomithia na ciana iria ndanathomithia they are doing very well today tucemanagia nacio na
nĩ mandĩte manjũĩ mwarimũ kũrĩ andũ manjũĩ ndĩ mwarimũ wao. I taught in a high school, I also taught in a college. Niguo. College? College. College ũrabundithia clearing and forwarding? Ndabundithanagia office practice na shipping economics. Okay. Na documentation, clearing and documentation, all that. Okay. Yetagwo Ivory Tower Institute, Githumo. Na still in Mombasa. Riu maundu maya mothe ndiranyitithania nigetha andu manyite atiriri. Kuhonoka ri ti kugano wa kinya. Niguo. Life Ngai agiuka gutuaga ri, it's not a bled, it's not a walk in the park. Yes. Na spirit iria ya kuma gwe shosho kuma kwe mami ya ku reject was still following me. No irandindika. Niguo. Koguo kuri mundu ungikora wina ruo wina bitterness na nduramenya no kuheteirie. Niguo. But ni tondu bitterness yo ni plant ro thini wakwa and you are not able to negotiate because even we talk about deliverance, sometimes mundu tanie ahujia tutihota gwika andu aria vulnerable deliverance tondu ri kindu ngihota kwirutira gutire deliverance ya tuhu gutire. Because I remember 1992 I was able to raise a sacrifice for my life. Okay. Ni nderutire no ngiaga kwirutira sacrifice maturire waku ndungigia na breakthrough ndukahenio ni mundu. Because ti mahoya tiugo ni kigongona gigutetagira. Actually it is an altar that contest for you, fight for you. Na darogamirie kigongona kwi ndungata ya Ngai niyo yanjirire ritwa riakwa rikamenyeka thi yothe. Your name will become a household name. And today God has, by his grace, and na no wonder thiria kinjira ni ugatonga. Poverty will be a vocabulary in you. Riu koguo umuthi kugitwa thini I'm not ndingirugama. But I come from a very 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 down niye muturire wakwa na ndwe na muthingi leave alone ati nyumite irima the wa irima na Ngai akanduta kuona akandutira wira. And life has not been that sweet. But I have something to celebrate and tell God. Tondu wa miaka iria hete na kunjitikiria hitukire koguo muturire wakwa na andu aingi mana njira nyandike ibuku. It's a book that somebody can read and see. Maundu mamwe na njaragia ciana ciakwa igathituka. My first born in that 1 years. Second born 26. So you can see ndire mwanake na ndiraria maundu maya ndi na ruthuro na rumena toward anybody. So taruo na mami ucio wa subject ile maundu mathoni na maundu mena ruo, not me alone, also my sister, my late sister, who died a very horrible death. And it's unfortunate that we lost her. I forgive long time. Tiga no kuririkana na ni wega ku pinpoint tondu mundu wothe uhitukiire foundation ine cia witchcraft na immoral life na johi mutoro wake ni ugiaga thina. No ta mwana orereirwo environment ya slums. You may argue and say tikuria mundu arereirwo kumakanagia. It matters so much. It matters so much. Such that yona haria Ngai anjiriria kufundithia even when I took the word kigo ikajariria muri wothe wa urute this spirit would come and visit me ukaroraga ni ndirarakara yamenya kira kiradakaria but that is the foundation because Ngai datobete tukureta makuno we grow like a tree. Na koguo gutungata uria Ngai ahete ni njiguaga ruo ngiona mundu aketukira thina-ini tondu wa maundu maria ndahitukiire personally. Na niona muiritu wa wira tungiandika nyona tutirahotana nake ni kumweheria tondu ndingienda akagia na wira because we've suffered. So by the grace of God I am what I am today. Tondu gutiri mundu ungithunura ugi ati ni andeithĩtie asa gutiri ni Ngai through these people. Tondu riu no akigwa ndahana mwana wa guikanirio ndingikwira Simon Kei ati ng'ania uyu niwe underete. It is 1 year mieri fulani guku ni njikarite micii andu aingi muno na niwe mwana wene ngwace ya mwana niwe horagia riko. They say muthina ungigia ri gutwika mwana ucio niwe warehe thina uriku. Koguo apart from guikara the house boy ni ngeretie guikara gwa tata ngaria guikara ugekora
and purpose ya guikara kundu guku guothe ni destiny yaku irengwo because gutiri mundu wina consistency ya uria urahitukira na mwana ndombitwo akure akihitukagira maundu ta macio you see incidentally ni atire mwarimu muthi fundithagio horo wa early childhood development ECD uria mwana agirirwo ku negotiate stage cio na imwe ingiagararwo it become terrible koguo onongirathikiririe rugano rwa mutigaire Raila ni ukoigua ate he hindi athomaga maranda erwo aturie maru agakahurwo ni mwarimu erwo ahure tharuti akarega koguo spirit yo ya rebellion yajiririo jukuru tariwo na ingiririkana ciana ria twathoma nacio ta Jomo Kenyatta cia cinikaga handu macinikagira muno mwarimu twetaga Chege Magui handu macinikagira Chege Magui a very dear teacher no andu mamobatithitwo twa na Magui riu ciana iria ciothe njui anakecio macinikaga ona muthi no macinikaga ginya kwao gukona mundu ni aciniki kwa muka so their spirit that just comes and mature and grow together with you na nikio kumenya na gucaria kiugo kia Ngai ni kindu kibata muno kiria kihuthikite nigetha nduike ndungata ya Ngai the resource that has been used no ciake cathedral nene muno no cathedral ndingihonokia mundu so I don't owe anybody anything but I owe God my service because all these people that God used in my life to impart what I am today they were God ordained. Very true. And deraugo gutohe handu hakinyire Ngai joya because this is another problem that we cast book kidogo mundu ni arenda gutake glory nyarenda twike riu ona atigane nie ngiriho ona ungekaruta wira muru ate kamwana gaka na ithe twateithirie harura mundu na guteithirie we ugatheka jigua oru ni ngwiraga live atiri handu ndeithitie koigua oru kari uguo wamenya kundu kumwe because as we are staying mishio yothe uraikara ri kungi uraikara ne tondu we ngombo niguo without your service kundu ungiikara niguo and very unfortunate for na juge is a shame kuri andu aria particularly if you are a man and woman of God ungioya mwana vulnerable umutese ahitukire thina moko-ini maku o and to you niguo ni Simon ndathi ya kanitha ngaigua andu makiruta no horo wa Ngai wendo the love of God darora wendo thini wa ngarigwo ni kuga atia these people they love God is that loving God ati ni ukoya mwana ucio ni vulnerable umenye mwana uyu mwana utari ithe mwana utari nyina ni mwana wa gwicokia koguo kaundu karia gothi ungimwika ni very irritating niguo ona ringi tikumwitiria uramuhitiria niguo nirona of course mwana ucio ndagukigwa ati maisha magutonio niguo no ni very sensitive ukindire na mwana we under rejection very true ati ni kuraheanwo nguo mwana ucio ndekuheo nguo niguo nona ni gwakinya Christmas ni tambugate atetari mugate ndonaga mugate ngona tari kindu gia thahabu kindu kinene muno we nduri heo mugate ucio na niwe ukuire wagura no wakuire and no breakfast ndugagutunga niguo he andu itakariganu muno ndarutaga wira rari kwa andu a Ngai ndondori ngiukira ngikama ng'ombe ithathatu tondu ni thina no watumite nyanjie gwika maundu ginya ngamage so mutumia nierire ciana ciake na guku gutiri mucaire wa kunyuga cai ikombe igire ni ire tu akeraga we no ni niarera tondu ni andoreire ndirica-ini ona nginywa cai ikombe igire na ti ikombe ni twakauro na hendo ni njiguire heo Simon ndiraikarire ihinda inene muno ngikanywa cai wake guyo ona muthi ndire comfortable naguo ni kiugo kiu to giokire kigutha so na ndukanamene mwana niguo tondu ndui kiria gatuika very true na mwana ndariganagirwo ndariganagirwo niguo tariu no igwa ndiraririkana to maundu pete and I'm giving this testimony just to encourage somebody agikorwo nduri na capacity ya guteithia mundu tiga kwekanithia na mundu ucio because there are people even who open orphanage mishia ciana cia ndigwa but it's not that they have a call nigetha matonge kuhitukira ki sponsors metu na ki indu icio ni cio icoka kureheria andu mathina tariu ni ndirikanaga scholarship ndaheirwo maita meri ikiiyagwo ndahetwo scholarship thie college ya Idahosa
the late Idahosa. Niguo. A pastor somewhere spotted me. Na akiuga mwana ucio nĩ tũgũteithia. Iyo yaheirwo na weke heo mũiritu. Niguo. Gũtarĩ even a calling. Ono mũndũ nĩ division ya gũjagia. Ngicoka ĩngĩ ndahereirwo kũrĩa kanitha wa Baptist. Nĩ mu missionary wokĩte tagwo coming. Nake akiuga heo scholarship gathome. Na wewe gĩthiĩ ũguo. Ndu ndacoka kwĩrwo thutha yarĩ yakwa. So this kind of short changing she happened kuri mundu wothe wumi to thutha nĩ rejection. And sometimes it's for the will of God. Tondu rĩngĩ no ũthiĩ kũndũ kũngĩ ũkinyie kũndũ wĩ comfort. God has always wanted mũndũ wothe arenda kũhũthĩra ndũkanakinya handũ tuĩke comfort of tuĩke comfortable. Even ona rĩu ndĩ mũndũ mũgima I've gone through rejection. Nĩ hĩtũkĩire humiliation gũconoririo kamenyaga haha maũndũ mane kũigĩrwo araigĩrĩrwo ndwĩkĩte. It's just because the devil is always mad. Ngona na nikio ona ngerera ciana tondu rĩrĩ mbara nĩ ndoraga ngona ndingĩenda gũtindĩka mwana wakwa ũrĩa ndatindĩkirwo. It's not because I'm just a parent, but I'm very sensitive today. Tondu njũĩ hinya wa gwaka na kwambũra wĩ kanua-inĩ gakwa. And I'm anointed by God. I feel it. Natikwero. I don't need any validation from anybody. I know it. Because kĩrĩa gĩothe moko makwa mahutia kĩana therema. Na ingĩkũrathĩra Simon Gwire nĩ ũgũtuĩka kĩndũ nĩ ũgũtuĩka. That's how it proved that nĩ tũtwaranaga na Ngai. Mũndũ ũtarĩ na foundation atĩ kwa nĩ gũkagĩa mũciĩ. Ũtarĩ na foundation atĩ nĩ ũkatwarithia ngari. Ũtarĩ na foundation atĩ nĩ ũkũgira Bishop Dathira. I prophesy to you, my son. Na tondu Ngai nĩoĩ na nĩ njũĩ ngoro yaku. Sky is the limit. Amen. Sky is the limit. Amen. May you receive desire cia ngoro yaku according to Psalms 34. That God will fulfill the desires of your heart, and particularly mwaka ũyũ ũtanainĩkĩrĩra. Amen. You will have what you desire. Amen. Na thĩna is not part of you. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Na niĩ ndatwarana na mũndũ ũcio agathĩna. Nĩguo. Yacha. Yacha. I have na direthunura, but I have testimony of people. Guikarania tu nao magateya maguta manatuika kindu kibata. This could be the parting shot. Nĩ ndigithuka. Nĩ ndĩmuoya ndigithuka. Ndigithuka ri. Angorire hindi mwe ndari na Volkswagen Beetle. That's another story that I will give you one day. Nĩguo. Akĩnjĩra atĩrĩ hĩndĩ inaga rwĩmbo rwa Dekapoli. Arenda ngahunjie kwao. Nĩguo. Rũriĩ na Kasuku. Na rĩa gwĩkĩra ngari maguta. Na akĩnjĩra na ndũgetie mũhothi. Gĩthuka nĩ mũndũ wa kwĩnyihia. Rĩu tũmire Rũirũ ndakomborete haha Kĩhunguro. Ngari ĩyo agĩkĩra yarĩ KNU. Tũgĩthiĩ akĩnjĩra niĩ ndĩtambũrũkagia waya na ndũkanjĩte nyine. Ngĩthiĩ ngĩhunjia mĩcemanio Kasuku, Rũriĩ na handũ hetagwo All Jororok. Tũkĩinũka rĩ tũtainũka akĩnjĩra mũhunjia nĩ ndakena. Ndĩra sponsor na kiugo gĩkĩ nĩ kĩiguĩka gũkũ. Tũgĩthiĩ gũthambithia ngari ĩyo harĩa car wash harĩa na ndĩrathire mũthenya ũmwe ndarũgama ho All Jororok rĩ akĩndora ũguo akĩnjĩra mũhunjia ndona coil spring cia Peugeot cia njoya igũrũ nawe wacioya waikara nacio. Ndiarĩ na interpretation nĩ atĩ aranjĩra. Okay. Do you know when we left that place? Tuoka Kĩhunguro rĩ aheire bahasha ya 6,000. Akĩnjĩra ĩno nĩ seed ya rwĩmbo ndathiĩ kũina rũretwo Kahĩĩ. Ngĩmũria athiĩ kũinĩra kũ? Studio no ĩtoĩkaine ya mũini mũrata wakwa wĩtagwo Ngiraga. Ti Ngiraga ndigũkua. Wanyoike. Yetagwo Big Heart. Wanyoike. Ndioĩkaine. Kwanza yarĩ handũ kanyũmba ũguo. Very congested. Athi aina rĩ na akĩnjĩra I want to tap something from your life, man of God. Rwĩmbo rũkĩmũtua a millionaire. Nĩguo. You know Elijah Mira? Nĩ mũrata wakwa. Tani ũkamũria akĩina rwĩmbo Ngai nĩagũthondeka njĩra. Angorire hĩndĩ ndahunjagia na bikibiki. Na gũkũ Rwera kũrĩtagwo Auckland.
Elijah abataraga 5,000 ndari no hoti wa kumuhe ngemera ni ogatuika mundu wa bata. I met a pastor wa deliverance etagwo Nixon arahujia Temuru ndamukorire street ni ngemera, you know what, we koro wamenya kiria githini waku ndungirumirira hujio kiinaga, you will become rich and a minister. Turacemanire nake arahe kindu anjira, you prophesy to me, you are a prophet. I'm not boasting, but when God puts something in you, you change people's life. But you don't change anybody, you change andu aria mateya maguta. Kiama kiria githuka aheire ri kioneki kiu ri ndathi kuhunjia the same week haria hetha ukirenyaga rodi ndaheirwo Pujut KWB aja Pujut ni muthuri wetagwo Mugo hindu ndari na kanitha Karogoto Karatina kijira ndaigo na crusade Karatina ngari no ni ugathi nayo hindu ndi na Volkswagen agioka kijira ndirario ni Ngai ngunengere ngari. So when people talk about giving, I have encountered mundu akiruta oguo akauga ni ndarathi motoro wako ni Saimo ndiria ndamenyire thiri tondu Ngai, you know, one philosopher put it that nothing can come from heaven unless it must have come from the earth. Ni ne heanite megunda tikwendia ngoyo gu ngaheana and I've also harvested. Di kwenda kuruta mawira ma migunda tondu ringi no meciria atiriri mundu uyu ni gutunyana. But God has commanded people. Kiria giothe ndanaruta ti ngari ndanaruta, it has always come back to me. Gethete ngari maita ta maigana ta matatu matatu ya kana ngirega ndaigua rugano ruria surrounded ngari ugimenya ni kunina ndioire. So I'm a product ya kiria ndanahunjia. And so I would strongly detest, I mean, degane na mundu wothe ungiuga ati gutungatira Ngai through giving negote. I have planted utoro-ini wa marriages yadu. Get sacrifice gauga, I'm gonna make this marriage stand. I have good people in the US. Makorete ruguru magoro-ini makwa Ngai by the grace of God magatuika andu afata. I remember one man, he came to me akijira ni pastor ndirenda gutuika mo missionary, allow me joke kanitha uria uhunjagia hindo ndahunjagia Kasarani na haria Mweki hakuhi na borithi akijira ni ndukananjire nje kiondu but I will be coming. Muthuri ucio ari muithiramu gutire sande okaga atekundehere muithiramu una rimwe ngarigagwo andu aya kari set up kana ndu na ithiramu ni aheani they know how to give. Very true. Ndukugurire okaga ndamenyaga ngari ni kugia maguta tumaundu twega we one day akijira, I want you to pray for me tondu ndenda guthi kuhunjia ote na nie ndikuhunjia tondu ndungithi kuhunjia bururi wa ithiramu na ikero. Agurire nduthi arekia kugura nduthi akua mundu agathia akimwira uhoro wa Jesu akira muthuri umwe uhoro wa Jesu. Muthuri ucio akeja kurira, muthuri ucio akihurira thimu akijira nderwo we niwe baba wa muhunjia urahunjirie. Yumira yes I want to meet you. Muthuri twasemania nake aririria kijira, you are truly a father because you have discipled somebody or are represent Jesus uri agiriro no na maundu matwikiraga poster tuonekaneri uyu ndonekaga tondu angionekana ni kuragwo na nikio urona nginya ndirenda kugweta ritwa riake handu ndagwetete akijira don't that you sin target tena because you put my life in problem. There are people who preach Jesus not for them to be known but for Jesus to be known. Muthiramu ucio ajirire, I want to bless you because you have raised somebody. Koguo ri aria turarutira Ngai wira tutige guoya so long as you plant a seed seed yo ni ukarira. Amen. Wanyita no mundu akigwitwo gwa utwara bengi akurutira 150 na akwira ici ni ciaku
nikibeka ni mbego warira you planted a seed long time so don't give up ona hinda tariri kohana ugo kohana you know riera spiritually rihana tarirogetwo niguo there is still the remnant ni kuria ngai ahithite mekuheo gia kuria ni Obadia niguo tondu ti andu othe mekunyarara ngai there are people who will hate God and actually so prophetic the love of many will grow weak people will get discouraged but those people who persistently follow God ngai ni arihaga and I'm grateful because today I'm not a young man I can testify tadu gategwe to Daudi Psalms 37 verse 25 ndari mwana ndari de muthuri na ndire ndona mwitigiri Jehova aconorithetio kana ciana ciake ikihoya ruiteki our children Simon will never become beggars amen we have planted na maithori ni tusaritie ngai na riu ihinda ria gukirathimwo ni rioka niguo and God will bless us amen tutigutura tukuite ngoro niguo he kundu ndatinangia riu tugwika atiriri rugano rwa bishop ni ruraihu muno this is episode 1 ni tugukorwo na episode 2 na episode 3 na riu no rutani munene muno uguo muthe mwitikire turekerie hau but next time ni tugathie na mbere na bishop ni ukumahe namba yaku ya thimu perfect 07 23 24 11 20 chokera 0723 24 11 20 na ni thengio muno bishop na hena mutumia urahurire thimu aranjira ni athikagiriria show citu muno nawe na aranjira ena teenage ena ciana igire ni marahingire thukuru na ni aranjuragia kana no tuthondeke kaundu tungihota kwariria ciana icio tondu he maundu we atarahota kwariria mwanake wake he handu anake makinya gokona that's okay ndreciria atiriri aikorwo hihi we hau na ni utwiroragira na we na muciarire na ha ni handu twehe kiwanja kiega muno gitagwo BTL na hihi mungi ni text munjire mundu ina mwana teenage mwanake kana muiretu ndina arutani ingi muno mokaga guku bishop wa mbere no tumathondekere muthenya moke tutinde tukimariria niguo moke maririo matinde ho magithaka na no hihi muciari no akirute kindu kinini tondu hau no mukawa na no makiende kuria kindu ni undu wa raji niguo maririo the whole day na we ni juni ukumariria wita baba wita muciari mutumia ucio ni aranjiririe undu ucio no rutari gwatiriri guhita mwana omwe kana no akiona hau no kiria no rutu how ne network traffic kugirema ri we can even engage that one okay ndirona gukirema to kuri aciari ingi mena ciana niguo na tikuga ni imaremete no mende impartation kuma kwi mundu niguo uhitukeire madina mwanake ucio ri muciari ucio kuringana uri ranjirire ri mwanake wake kuma thi high school ri form 4 ari sawa muno okay no athi form 2 ri he kaundu arakira gatari kega withdraw ukona mwana ndari na story oka arenda kuikaria ika riu agakorwo agiciria tu maundu atarenda gukonku that is a red flag riu nikio aranjuragia so aikorwo we hau hihi wina you have a teenage na to kuge high school no akorwo ne class 8 class 7 no kuga ni arikitie high school for first year ugo maundu tamacio ugo muge reach out ringi money text nyone ndina good number we can do something on that na jethe professionals aigana na magi ukamaririe ciana icio tutindanie nao muthenya ucio na twahota guthondeka thiku igiri moke thiku igiri that will be lovely no hakorwo muno ndariri uguo haha tondu out of your show nikio ndahurirwo thimu iyo kaundu kehotwa ri ageigwa ni agent we can also engage one and one no riwe onayo no iko ithaka muno forum ya ku engage which will be very good yeni na no actually ngai agiteithia no twikage uguo o ciana cia hinga perfect because mne marafatara kwaririo anyway God bless you so much we love you so much nigitagwo Simon K tuma na Bishop Chama may God bless you so much ginya tuchabania muthenya ucio ungi asanteni sana thank you doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene
uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikon wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we gwaitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ni ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa shiringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken nini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shiringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.